Genocide, crimes against humanity, extermination and all those crimes that I've mentioned. Gikundi kiria kiratwarithia na mbere mihango ya guthikuria miri mutito-ini wa Shakahola ari hamwe na maabitha a mbiraru ni kiambiriirie mihango ya kuhingura barabara githaka-ini gia Chakama kuria ningi mihango ya gwethana na aria mari muoyo na guthikuria tofuri irikoragwo igitwarithio hari eka igana rimwe githaka-ini giki niguo gutigirira mihango ino ni yakinyanira ona gutuika Kindiki ni ugite namba ya aria mangikorwo mari muoyo no irathie gikunderaga. Also to aid the search for graves, a decision has been taken to open up security roads within Chakama Ranch so that we can be able to do roads and create compartments. Gukinyaniria na riu andu 95 nio mahonoketio mari muoyo mutito-ini uyu, andu 19 nao makanyitithanio na family ciao guku thuthuria wa DNA ugitabanirio andu 93 kuria family ciuritio kuhe thirikari ihinda kuona maumirira madi aria matete mioyo yao mutito-ini uyu. Omothe meri 9 niyo thikuritio mutito-ini uyu na gukinyaniria meri thikuritio 251 guku andu 613 makihurwo mukonde gukorwo morite nao andu 45 magikio ngono magikuruhanio na njuragano mutito-ini wa Shakahola. Handu-ini ha Kameme TV jetagwo Gathoni Wang'ang'a. Kogena kuo mwandiki mukaru ministry-ini ya waki wa nyumba Charles Higa riu ni etikirite ati thirikari ndiri na mutaratara mukinyaniru wa uramati wa kigina kiria kiendekithitio kia waki wa nyumba riu agithaitha kamiti ya bunge igie kigina kwa guteaniria rendekithia riri indi heane mendekithia mauria mutaratara uyu ungikinyanirio maya makihandikaga ikundi cia kuhuranira ihoto cia umundu ni itabanirie mururungano wa kuregana na mendekithia mawatho wa kigina wa mwaka uyu riu arurungania magicungirwo gutitimura na maabitha a borithi guku muciĩ-inĩ munene wa Nairobi. Mwandiki witu Bataru wa Mwangi niwe wina riboti ino. Itigarite thiku nini kamiti ya bunge igie kigina na mibango ya thirikari nene eheane mendekithia mayo ma muthia iguru rigie mutaratara mwendekithia wa kigina wa mwaka wa 2023. Riu kamiti ino ithiete na mbere na kumathanja hari maundu matiganite umuthi githagathaga gikaro na mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa waki wa nyumba Charles Hinga. Kuna igoti ria waki wa nyumba riria rendekithitie kuregwo gicunjĩ gĩa 3% hari mishara ya aruti a wĩra ni rimwe ria magoti maria makuite mburitatha mendekithia-ini maya. Hinga ekora hacekia kigeria gutariria uria kigina kiria gikuganio kuri ya Kenya gikora matuo. The funds that are being collected, how safe would it be? There has not been any mention as regards to how this fund is going to be administered. This is a proposal, and once you make the proposal, you are inviting everybody else to come and enrich the process. The public participation process has enriched whatever we proposed at the beginning, and I think that is something we must be proud about. Muthia ruhonge rwa waki wa nyumba ruoneka gwitikaniria na bunge iguru ria wagi wa mitaratara mikinyaniru ya kuramata kigina giki. Riu Hinga giteterera na kuga thirikari ndiratanyaga kwambiriria kugania kigina giki nginyagia riria watho mweru wa uramati wakio ugakinyanirio. Look at the proposed bill. It says that the fund will not be operationalized until the regulations are in place. So there is already a safeguard. Does a Housing National Corporation has the capacity to absorb and to implement this particular funds? Kenyans are crying because of the confusion that has been created by the ministry. Kurigana na watho uria uriho umuthi kigina kiria gikurengwa Kenya na mende gucokerio thutha wa miaka 7 ni kiribataraga kurengwa igoti. Riu Hinga gitariria ati itanya ria thirikari ni gucenjia undu uyu niguo Kenya makamukira mbeca ici itari nenge. So as the executive, we have gone and we've sat down and we said to create an incentive for people to save. Can we then say that the withdrawal will not have taxes? And the answer is yes. My problem was the issue of infrastructure. Why the government does not put infrastructure in place first before doing resource mobilization? Where do you start? Where is this fund
going to be domiciled? Who is going to manage it? Ningĩ rũhonge rũu nĩ rũhoete ya Kenya kũgĩa na mwĩhoko na thirikari harĩ kũramata kĩgĩna gĩkĩ, rĩu higa gĩtarĩria gũkinyanĩra gwa tabarĩra mbere ya nyũmba ici cia raithi iria ciakĩtwo mwena wa Parklands gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, na irĩ na nyũmba 1,370. So there were some people who are touts or drivers of matatu that came to make a presentation. I saw they're saying that we are homeowners. You will get what is called an affordable housing relief. So you get another 15% money more on top of what you have. It is already part of the law, the affordable housing relief. 3, you are going to get your portion and your employer portion when you retire. And 4, you will get a commensurate return that is based on the performance of the fund when you retire. Mendekithia maya mawatho nimo matinda magithonjerwo ni ya Kenya kwĩtũkĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtongoririo nĩ ngwatanĩro cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, rĩu watho ũyũ ũkĩgwetwo kũhinyĩrĩria Kenya. Ona kũrĩ ũguo mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩgucĩrĩirie ndũgamano hiũ gatagatĩ ka arũrũngani na maabitha a borithi, maabitha aya magĩcũngĩrĩrio kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũnyagia arũrũngani. Handũ-inĩ ya Kameme, mwiroreri mwende acio ni arũrũngani magĩkĩregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, na riboti ĩyo ya Bataru wa Mwangi njĩtĩkĩria twambe tũthũmũre o hanini, ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Family ni kujengana, muturire ni gutwarana hamwe, gukura hamwe na guteithania, kwihokana na iroto citu na kwaga gukua ngoro o mundu na uria ungi. Family ni kurugama na uria ungi nginya mwisho. Nikio twi haha guguteithia gukuria biacara yaku na njira ya gukuhe loan, mieke ya kuonjorithia, kuhuthia utungata wa bengi, guguthondekera mieke ya gucemania na onjoria angi na mangĩ maingĩ. Shera rũhonge-inĩ rumwe rwa honge 93 cia Family Bank. Family Bank ĩrĩ rungu rwa Central Bank of Kenya. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Drama kibao. We're not married at woman. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Ladies and gentlemen, welcome to Gospel Live Explosion 2023. Kiumia mweri 11 June nitukuharĩria mwogo munene kũrĩa Royal Stadium kwambĩrĩria thaya cia rũcinĩ. Kĩgoco kĩringithio nĩ Martin Janet, Lois Kim, Karago wa Muraya, Nelly Wamami, Ben Githai, Stephen Kasolo, Joroke James, Sami Irongo, Thomas Moinami na Gege. Special appearance ya Samido, Waithaka wa Jade, Jose Katutura na Gege. Igogona rigekĩrwo riri-inĩ Reverend Ben wa JCM. Kũingĩra nĩ free. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwiroreri mwende o rĩngĩ ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa Kameme matũũra-inĩ. Na makĩria ma imwana 302 nĩ gũkinyanĩria rĩu nĩcio cirĩkĩtie gũikio ngono kaunti-inĩ ya Naikuru magĩkuruhanio na tharĩkĩra iria ikoretwo ikĩhanĩka matũũra-inĩ matiganĩte mwena wa Naikuru. Na kũringana na County Commissioner wa kaunti ya Naikuru Rayford Kĩbara, nyanake ici irakuruhanio na ikundi itarĩ njĩkĩrĩre mũkana nĩ watho iria ciambĩrĩirie gũcokereria na mũno makĩria itũũra-inĩ rĩa Kwaroda. Kĩbara ugĩte nyanake ici nĩ igũkinya igoti-inĩ ica ikuhĩ. Wanjeri wa Kariuki na riboti ĩno.
ciĩko cia ũhagũku ũgitĩri kaunti-inĩ ya Nakuru irorekana gũcokereria thutha wa kwĩrĩkana atĩ ikundi njĩkĩrĩre mũkana ta Confirm wa TZ na Mauki gatagatĩ kaingĩ nyingĩ nĩ ciambĩrĩirie gũcokereria mĩri matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nakuru. Gũkĩrĩkana imwe nĩ rĩrĩa kwĩrwo gũkorwo irĩ amemba ikundi ici ikoretwo ikĩagagia mũingĩ na njĩra ya kũmathecanga tũhiũ. Rĩu County Commissioner wa kaunti ya Nakuru Lefford Kibara akiuga nĩ maikĩtie ngono imwe na 302 na iria cikoretwo cigĩkinyio igoti-inĩ na kũhingũrirwo thitango ica ikuhĩ. Now they are hovering around with knives, snatching bags from women. Yani wanapola kila mtu, ukiwa una resist wana kudunga na kisu. Some of our officers, whether in Ngao or the National Police, are abetting this crime. Kibara nĩ ugĩte nĩ mekĩte mogarũrũku ceceni-inĩ ya borithi ya Roda na Nakuru ya ithũĩro na kũrĩa OCS ũrĩa ũkoretwo kuo eheretio na gũtwarwo ceceni-inĩ ĩngĩ. Huyo mwingine sasa hata muda wake wa kwenda retire ulifika, so kumeletwa OCS mwingine. Tuone kama tukichora strategies zingine tutapunguza hiyo maneno. Hapa Kaptebwa naye tunadiru na hapo. So hatujatoa maofisa wale ya Kaptembwa, lakini tuna profile. Kũringana na Kibara gũkinyanĩria rĩu mũigana wa andũ atatũ nĩo moragĩtwo nĩ imwana icio, na wĩndĩ akauga nĩ marekwĩra kũrĩ na anene a borithi makoretwo makĩnyitanĩra na amemba a ikundi ici. Politicians are engaged or are working with this group. Now if our good leaders would be also be found now like they are supporting this group, now you know they will have violated the law. Mwena-inĩ wake komanda wa borithi kaunti-inĩ no Zakari Kimani nĩ eranĩire kũhukia ikundi cikaimana na gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacokereria. Ndio hiyo tunataka kuhakikisha tumesafisha, tumebadilisha askari, tulete wengine wale hawajazoea hiyo area. Ndio tuone hii issue ya iliyo guns na hiyo mambo ya Confirm wa TZ sijui muiki ya magari, hiyo yote tumemaliza. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩguo ũrĩa warĩ kamanda wa borithi Peter Mwanzo athamirio kuma kaunti-inĩ ya Nakuru thutha wa gũkuruhanio na kũrũgamĩrĩra ũmomori wa nyũmba. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ Josephine Iburu na mũrũgamĩrĩri mũnene mũrũgamia wa rũhonge rwa KEMSA Terry Ramadhan nĩ meyeheranĩtie na ngukumio ĩrĩa ĩrerĩkana ĩratabanagio rũhonge-inĩ rwa KEMSA ũgũri-inĩ wa neti. Erĩ aya mekwaragia hĩndĩ ĩrĩa megwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, kũrĩa maugire gũtirĩ mbeca ciairwo ona ningĩ matiũĩ kĩrĩa mabutĩirwo tondũ gũtirĩ gĩtũmi maheirwo. Thutha wa kũhagũrwo kwa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Josephine Iburu na mũrũgamĩrĩri mũnene wa KEMSA Terry Ramadhan magĩkuruhanio na ngukumio ya ũgũri wa neti cia rwagĩ, ũmũthĩ nĩ mekinyirie mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ gwĩtheria. Josephine ũrĩa uma wa mbere kũhũngwo mahũri-inĩ atarĩirie we ndoĩ kĩrĩa abutĩirwo, kuona ndarĩ handũ akuruhanirio thũgũrĩ-inĩ o yothe, gũkũ akiuga we no marwandĩkĩire KEMSA kũmatarĩria harĩ na ũndũ matathingatĩte kandarathi-inĩ ĩyo na matigana kũmũcokeria, no amakire kuona nĩ abutwo wĩra kũgerera nyũmba cia mohoro hatarĩ kũheo mweke wa gwĩtarĩria. We need to know what advice was the president given for him to go and say, Josephine, you are involved in this tender. And to my best of ability or knowledge, I have nothing. Josephine ũrĩa ũtungatĩte ministry-inĩ ĩyo kwa ihinda rĩa mĩaka 34 nĩ ongereire kuga we ndarĩ na mũndũ kana kambuni o yothe endagĩrĩra ĩheo wĩra, no ageragia kuona bũrũri nĩ wagũra neti cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo kũhũrana na mũrimũ wa malaria. Handũ-inĩ hake Terry nĩ atĩtĩrithĩtie gũtirĩ mbeca ciorire hĩndĩ ya ũheani wa kandarathi ĩyo, kuona yakanjirwo ĩtambĩtie. Kũringana nake, mahĩtia marĩa morotirwo nĩ gĩkundi gĩa kũheana ũteithio gĩa Global Fund ti itũmi njiganu cia gũkanjwo gwa kandarathi ĩyo, rĩu akiuga na kũbutwo gwake kũrĩ na nganja. There doesn't seem to be anything apparent in how we handled this tender process that warrants the treatment that we have received. There was no unprocedural act, none that I know of. There was no loss of money. The nets, as it were, are coming.
in schedule. Ona kuri uguo tere ni ahithuritie ruhonge rwa KEMSA ni rukoretwo rugumirwo ni ngucanio cia utongoria kuma kiambiriria-ini kia mwaka uyu. Wa mbere wari kwamurwo kwa bodi igiri na andu ngurani kurugamirira KEMSA ni Minister na Kumincha, undu uria wacungirire kigagayo mbere ya Minister acokete gukanja maritwa mamwe. Keri ni ngucanio gatagati ka andiki a karu ministry-ini iyo Josephine Iburu na muruna we Peter Tum aria macindanagira KEMSA iri rungu rwao. Guku akihithuria Minister ni amwandikire marua akimwira ndagacoke kwaraniria na Josephine maundu megie KEMSA no arutithanagie wira na Tum. Wakumakania ni tere kumburania Minister na Kumincha ni akoretwo na kambuni na andu akoretwo akienderera maheo mawira kana biacara ruhonge-ini rwa KEMSA. Kuringana na Terry, muthia-ini wa mwaka muhituku na Kumincha ni amwirire hari na kambuni ya guthondeka mitambo ya kiriu arende heane motungata matari marihi magukura ni kambuni iriku irirutaga wira KEMSA no akirega kumiyukia. That conversation started in December, where the CS informed me that there was a company that would be able to offer a service to KEMSA for free for pre-qualification of tenders. I asked what free meant, because from my understanding, there's a procedure for gifting government. Tere ni atemanirie marua andikirwo ni na Kumincha makumenyithania na mundu uretwo Ken Ogora akiuga ni amui wega na uguo Tere amenye uria Ogora eguteithika handu-ini haka. Tugitigana na icio ndugamano ni yumiritie gatagati ka munene wa borithi Japheth Koome na kamiti ya kuramata maundu megie ruhonge rwa borithi thutha wa kamiti ino kuregana na ikinya ria Koome ria kwambatiria ngathi maabitha makiria ya 500 a borithi. Kamiti ino yugite ikinya ria Koome ni mugaru na watho amudare na mahinya ma kwambatiria mundu o wothe kana obitha o wothe ngathi. Kamiti ino itahitukitie riu kamiti ino ekiuria aria marakorirwo makihambio ngathi matigetikire kuiyukia iturwa iria maranengeririo. Wanjiku wao gitawa Wanjiku na ripoti ino. Kamiti ya kuramata maundu ma ruhonge rwa borithi National Police Service Commission niteyanire itua ria munene wa borithi Japheth Koome ria kwambatiria ngathi makiria maabitha 500 makiuga ni mugaru na watho. Tuwape makofi. Kamiti ino kugerera marua kuri Koome yugite ndari na mahinya ma kwambatiria maabitha aya ngathi matahitukitio nio na abitha wothe ukuoya iturwa iria ambatĩtio ngathi egukorwo agikuua murigo ucio ari wiki. Amwe aria mambatiritio ngathi ni kamanda wa GSU Eliud Lagat, murugamiri munene wa ruhonge rwa uthuthuria Abdalla Komesha na munini wa murugamiriri wa ruhonge rwa DCI Nicholas Kamwende aria mambatiritio nginyagia ngathi ya ateithĩrĩria a Inspector General. Wa miezi 9 Koome ningi ni ambatiritio ngathi regional commander a borithi othe nginyagia ngathi ya anini a Inspector General, amwe ao mari Anderson Bungei wa Nairobi, Peter Kimani wa Mombasa, Tom Muriithi wa North Eastern na Joseph Napayana wa Eastern. Mwaria wa ruhonge rwa borithi Resila Kurgat onake ni ambatiritio ngathi nginyagia munini wa Inspector General. No murugamiriri munene wa kamiti ino Peter Lele oigite matingĩkũrana wagĩrĩru na wĩigĩrĩrĩku wa maabitha aya kuona gũtirĩ kĩmenyithia kĩemeke no kĩanĩrĩirwo. Aria othe mambatĩririo ngathi ni mamũkĩrire marũa ma kũiyũkia iturwa ciao na ikinya rĩu gũtũmwo kũrĩ kamiti ya NPSC, no Lele akauga ũrĩa wothe ũkũiyũkia iturwa icio ni ekũng'ethanĩrwo nake kĩwatho. Watakia kila laheri. Lele ongereire ikinya rĩa kwambatiria ngathi ni wĩigĩrĩrĩki wa kamiti ino no ti munene wa borithi akiuga ni unite watho na gatiba na agĩrĩirwo gũkanja marũa make akiongerera Koome arĩ rungu rwa kamiti ino. Rĩu kamiti ino nĩ ũrĩtie mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo kwa gũkindĩra kwambatirio ngathi na mĩcara ya maabitha aya akiuga ti wĩigĩrĩrĩki wa Koome. We organize ourselves in the current matter. Maya magĩthiaga na mbere ruhonge rwa thitango cia mũingĩ nĩ rũhetwo nginyagia mweri wa 9 mwaka ũyũ kũrekereria maumĩrĩra ma ũthuthuria wa DNA wa maabitha 10 arĩa makuruhanĩtio na njũragano ya raia erĩ kuma bũrũri wa India na mũkenya ũmwe arĩa mĩĩrĩ yao yarogotirwo mũtitũ-inĩ wa Aberdare. Defense counsels have raised their concern with regard to the prosecutions seeking another date. Those concerns are on the record. However, fundamentally, you've also said you are willing to indulge them for one more time. Mwena wa thitango oire ihinda makĩria kiuga ũthuthuria wa DNA wĩkururĩtie nĩ ũthuthuria wa mĩĩrĩ kuma mũtitũ wa Shakahola. Ihoya rĩrĩa rĩtĩkĩirwo nĩ mũcirithania Boaz Ombewa, rĩu cira ũyũ ũgĩthikĩrĩrio mweri wa 9 tarĩki 5 mwaka ũyũ. I think I will keep all that off the record.
Mwirori mwende mahinda maya turaikara kaba kuhingi kucererwo ni kugweta ritwa ria mundu kuri gweta uria gutagiriire na ni raigua kwina andu turathie tukiaragia maundu megie gender mundu acoke uge ni umwikirie haria hatariho kana aria angi mauge ni ndumiriri ugukinyagia egie mundu muna. Tugitigana na icio ucio ni gitawa Wanjiko maabitha borithi mwena wa Limuru county-ini ya Kiambu ni marethana na mundurume umwe uria ni murangiri wa biashara ya wendia wa mbaũ itura-ini ria Kwambira agikuruhanio na wici wa ngari ithatu. Gukinyiria umuthi ngari imwe ni yonekete kuri ratiganeirio barabara-ini mwena wa Naivasha county-ini ya Naikuru. Matongoretio ni kamanda wa borithi mwena wa Limuru Philip Mwania. Maabitha a borithi ni mambĩrĩirie ũthuthuria wa ũrĩa ngari ithatu ciaiyirwo itura-inĩ ria Kwambira. 3 vehicles were stolen. That is a Mitsubishi lorry KBS 295D. We have an FSR lorry of KBG, and we have a Nissan KBX that was stolen on the night of 4th, that is Sunday night. And we found out on Monday morning. We reported to the police. Kuringana na Mwania, umwe wa ekoirwo ni mundurume umwe uria ukoretwo akiruta wira wa kurangira biashara ya wendia wa mbaũ haria ngari ici ciaigĩtwo. Tulipata information kutoka kwa mzee anaitwa Mbugua Moro ambaye ako na tiba yard Kwambira. Walipaki magari 3 kwa yard yake na wakaachia watchman akichunga. Asubuhi wakati walikuta magari 3 asiko na watchman yaonekani. Tuliweza kwenda na my team DCIO OCS tukavisit scene. Tukaangalia vile tukakuta kweli magari 3 hakuna na watchman hayuko. Grace Muthoni ni atariirie uria mamukirire ripoti ya wici uyu akienda maabitha a borithi kugacirithia uthuthuria wao niguo gutigirira ekoirwo ni maikio ngono. The other 2 vehicles are still missing. One the signal of one of the vehicles indicated that it was at Sotik, while the other one indicated the signal was at Chogoria, and the investigation is still going on. Again, our soldier is still missing, and we are still asking the police to assist us with the investigation. The soldier has a young family, and the wife is coming to inquire from us, and we still don't have the answers. And we request the police, the CIDs, to assist us with the same, so that we can recover our vehicles. Giko giki gicungiriirie guoya kuri ene ngari itura-ini riri makiuga riu matire na mwihoko na arangiri kuria matigaga ngari ciao. Sisi kwa side yetu kama wafanyikazi ama mechanics wa huku tunaona shida sana. Juu mtu akisikia gari zinaibiwa huku hawezi kuja, na kwa hivyo tutakosa kazi, na sisi kama wafanyikazi ama kwa mechanics tutakuwa na shida sana. Ugukinyiria umuthi maabitha a borithi ni mahotete gukinyira imwe ya ngari iria cireyetwo iria irahithukirio itiganeirio mukira-ini wa barabara tauni-ini ya Naivasha county-ini ya Naikuru. Tulianza uchunguzi, tukaenda mpaka Naivasha kwa Total Petrol Station, tukapata lori moja imekuwa parked kando ya barabara. Tuliweza kulikava. Ndizio na hizi personnel wako kwa ground. Tunaendelea kutafuta hizo ngari zingine 2 missing. Hadini Kameme TV jitagwo Gina wa Wadoro. Mwireri mwende na ripoti hiyo ya wici wa ngari mwena wa kuria county-ini ya Kiambu mwena wa Limuru ni tugukorwo tugitiriha nayo Kameme matũũra-inĩ muthenya wa umuthi. Ngatho cia mwanya jitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njina ciĩko wa gaki wa Muthoni. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. No menya thĩna nĩ ũmwe. Kandi ĩno no amenyerete baithikiri. Wona yagũrĩrwo ngari, akwambĩrĩria gũcocera. Ĩyo no acocere. Njogo ya gĩcagi ndĩkwaga taũni-inĩ. He, akanda gwĩkĩrĩra maingĩ. Gũkũ tuthimaga tũnini tondu maya mai no mokuruga. Cemania na arata atatu maimĩte gĩcagi magĩthiĩ taũni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru. Kĩrĩa aranjiga we
uyu nake kira na thina niguo wina muingi niki urauga kiroko giki giothe athire ku kana athire mathiko mundu no megwa kioro